Nĩ ngatho mũno makĩria nĩwe gũthiĩ na mbere na gũtũtegera matũ na gũtwarana na ndereti itũ ĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa, na tũgakĩhoka no ũranorwo ciĩgiĩ mawatho marĩa marĩ sekta-inĩ ya kahũa, ũndũ ũmwe na mũtaratara wa kũrenga mbeca, gũcigaya na gũkinyĩra mũrĩmi kũhĩtũkĩra mũtambo wa DSS. Ndereti ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcokereria thutha wa ndagĩka 20. Twĩtĩkĩrie twambe tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri wa gĩtindia mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambe tũgũcamithĩrie marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme. Kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KHRC kwendekithia kũninwo kaimana gwa kĩgĩna kĩa Hustler Fund thutha wa riboti kuonania gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana kĩa andũ arĩa moete ngombo ici matirĩ macirĩha. Kĩeha na ihoru kũgũmĩra aikari a mwena wa Mũhotetũ kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa ciana igĩrĩ iria nĩ kahĩĩ na kairĩtu a ũkũrũ wa mĩaka 4 na mĩaka 2.5 kũhĩa na gũkuĩra nyũmba kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki. Nĩ tũcũcũ twitũ nĩtuo tũhĩrĩire gũkũ twĩrĩ, kahĩĩ na kairĩtu twa mĩaka 2 na mĩaka 4, na twĩna huzuni, twĩna kĩeha kĩnene mũno. Na President William Ruto kwanĩrĩra kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ya waki wa ndaraca ya Nithi, akiuga ũgũri wa indo iria ikũhũthĩka ũkambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ. Na arĩmi a mũcere mwena wa Mwea gũtigwo magĩtara hathara nene thutha wa ndinoho gũtharĩkĩra mũcere wao, makiuga ndawa ĩrĩa maheirwo ndĩramateithia. Tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũrateithania na wagaki wa Mũthoni mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KHRC nĩ yendekithĩtie kũninwo kaimana gwa kĩgĩna kĩa Hustler Fund thutha wa riboti ĩrĩa yonanĩtie ũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya matakoretwo makĩrĩha ngombo ici. KHRC yũrĩtie mbunge na rũhonge rwa wathani ĩnine kĩgĩna gĩkĩ, amu riboti-inĩ yao gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana nĩ kĩa arĩa matarĩ marĩha ngombo ici, iria nĩ hathara ya gĩcunjĩ kĩa 71 harĩ igana ya mũigana wa birioni 8.2. KHRC ĩgwetete kĩgĩna gĩkĩ ta ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ ũrĩa ũkungĩirio ũteti, na ũguo bata wakĩo kũrĩ mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ũkaga kuoneka. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndong'o. Mũtaratara wa kũhũrana njeki kũgerera kĩgĩna kĩa Hustler Fund warugũririo mweri wa 10 mwaka wa 2022, kũrĩa kĩgĩna kĩa birioni 50 ciahũrire cabi kĩoneki gĩkĩ gĩa thirikari ya Kenya Kwanza. No mĩaka 3 thutha ũcio, kĩgĩna gĩkĩ kĩrataranĩrio na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, gwata kĩgucĩrĩrio kĩa ũteti, ũndũ ũrĩa ũhuhĩirwo biringi nĩ komishoni ya gũteta ihoto cia ũmũndũ KHRC. Gũkinyĩria mweri wa 11 mwaka mũthiru, makĩria ma birioni 56 nĩ ciakombetwo, no mbeca ici itironania maciaro kana ũndũ mũnene ũrĩ na ũguni. We are proposing that it is an illegal, unlawful fund, and therefore we are not asking for it to be managed prudently. We are asking for the decommissioning of this fund. Kũringana na KHRC, thikũ 14 ti njiganu kũrĩha ngombo cia gatagatĩ ga ciringi 500 na 1,000, na igũrũ wa ũguo kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ o ngombo irĩ ta mũthithũ gũgakorwo kũrĩ mũhĩnga ũngĩ. Repayment terms of 14 days were unrealistic and disbursements were poorly matched to actual financial needs. By this year, around May of this year, a whopping 6 billion was lost through the Hustler Fund borrowing. Gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka wa 2022, gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ igana gĩtiarĩhĩte ngombo ici. KHRC ĩkiuga harĩ ciringi 500 iria ciakombetwo, ciringi 340 inyuaga kagera. The fund should be scrapped. But before it is scrapped, I think we should all get online and get a share of it, because the ones who got between 500 and 1,000, which we have said is too minimal to do anything, to start a business or grow it, most of them went off radar. So they will never be found. There's no intention to repay that money. KHRC ĩrauga kuoya mbeca nyingĩ nĩ ciũrĩte amu na wabici ya mũthũrimi wa bajeti nĩ yaremirwo gũthathaũrania kuona mamwe ma maratathi matiũĩkaine marĩkũ. If we don't protect the public finances, we are wasting time. We shall not have a country. It's money that makes things move. Let us put our money in a lock and keep the key in the pocket of a professional. Let us have an independent treasury. Kaunti cia Nairobi, Kiambu na Nakuru nĩcio itambũrĩtwo ta iria ciamũkĩrĩte ngombo cia Hustler Fund na gĩkĩro kĩnene kũrĩ kaunti ingĩ o ciothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kirite kĩeha na ihoru itũũra-inĩ rĩa Shong'ote mwena wa Mũhotetwo wadi-inĩ ya Marmanet kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa ciana igĩrĩ iria nĩ kahĩĩ na kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 4 na mĩaka 2.5 kũhĩa na gũkuĩra nyũmba kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa nginyanagia thaa ici ndũrĩ ũramenyekana kĩhumo kĩaguo. Mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno ya kĩeha. Maya nĩ matigari ma nyũmba ya bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Shong'oti mwena wa Mũhotetwo kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũmatũngire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo na maithori na kĩeha ngoro kuona ciana ciao cierĩ, kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 2.5 na kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 4 ihĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ĩno hamwe na indo cia makiri ma mbeca. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ mũtumia mwene mũciĩ ũyũ oima acenduka na gũthiĩ nduka na thutha wa ndagĩka nini aigua mbu atakũmenya nĩ mũciĩ gwake gũkũhĩaga kũrĩa kũringana na andũ arĩa mekinyirie gũteithania mĩhang'o-inĩ ya kũhoria mwaki maugĩte ũnene wa nĩnĩmbĩ cia mwaki nĩguo matorithie na wathatie mĩhang'o ya kũhonokia ciana hamwe na indo cia nyũmba. Tũkorire ĩrĩ hĩu biũ na ĩrĩ ngwatu biũ na tũkamenya atĩ ona kwĩ twana tuma thĩinĩ na gũtirĩ ũndũ tũngĩkire ũngĩtũmia atĩ mwaki ũcio mũndũ aingĩre arute twana tũu tondũ kinya rũrĩrĩmbĩ rũgũkinyĩte o igũrũ kũraihu mũno. Nĩ nyũmba ya mbaũ no ĩkĩrĩ hũre floor thĩ. Nĩ tũcũcũ twitũ nĩtuo tũhĩrĩire gũkũ twĩrĩ, kahĩĩ na kairĩtu twa mĩaka 2 na mĩaka 4 na twĩna huzuni, twĩna kĩeha kĩnene mũno. Rĩrĩa tũkire twatũngwo nĩ mwaki nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki tũiguire twathirwo nĩ hinya no ningĩ nĩ tũracokia ngatho tu kũrĩ arĩa mahotire gũteng'era maigua mbu. Bamĩrĩ, arata, atongoria hamwe na mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ũcakaĩte mũtino ũyũ amu ũtigĩte ngoro ciao cinamĩte makĩrorera ciana ihĩte ũndũ itangĩkũrĩkana. Hena kĩeha kĩingĩ, twĩna kĩeha kĩingĩ ngoro no tũkuga Ngai amahe thayũ. Nĩ haritũ no Ngai nĩ ekũmahe thayũ. Tũtiramenya kũrĩa mwaki umire, andũ a itũũra othe arĩa mahota kũguthũka no nĩ ngũhoya Ngai atũteithie tondũ ĩno nĩ case. Last year nĩ tũrarĩ na case ĩngĩ o thĩinĩ wa location ĩno, o ciana ingĩ igĩrĩ irahĩa ũguo, o mũciari aguthũkĩte nduka-inĩ agĩcoka gũcoka agakora ciana nyũmba nĩ yahĩa na mwaki ũyũ nĩ ũratũrigithia kũrĩa ũrauma. Agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno cibũ wa itũũra rĩrĩ Jane Wangeci atarĩirie na kuga gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩa mwaki ĩndĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere nayo mĩĩrĩ ya ciana ici ĩgĩthamĩrio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ mũingĩ ũkĩhoywo kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno. Gũtirĩ ona kĩ na ngaguo ĩrĩa ya mũndũ enayo ya mwĩrĩ kĩndũ gĩothe kiuma thĩinĩ wa mũciĩ ũcio gĩothe nĩ kĩahĩa. Koguo tũgagĩtĩkĩra atĩ maũndũ mothe nĩ makĩhanĩka ũguo na tondũ matigĩkomaga nja rĩ no tũkũgĩa na mũbango mwega na nĩgetha mone handũ ha gũgĩkomaga. Matirĩ ciana ingĩ mau mona ciana icio cierĩ, koguo bamĩrĩ ĩyo yatigwo atarĩ na mwana ona ũmwe. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mwena wa Mũhotetwo kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Riboti ya kĩeha mũno makĩria bamĩrĩ kũrwo nĩ ciana ciao. Ngai arogĩthiĩ na mbere na kũhe bamĩrĩ ĩyo hinya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Tukihugukira riboti ĩngĩ, abitha ũmwe wa borithi kuma ceceni-inĩ ya Kanyonyo kaunti-inĩ ya Kitui nĩ arethanwo nake nĩ maabitha DCI thutha wa kũraga airĩtu erĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ thoko-inĩ ya Kanyonyo na gũcoka gwĩthara. Kũrerĩkana abitha ũyũ macongoiranire na mũirĩtu ũmwe ũrĩa maratumĩte ndũgũ ya kĩwendo na gũcoka kũmũratha na mũcinga ũrĩa egũkuĩte mbere ya arathĩte mũirĩtu ũcio ũngĩ ũrĩa ũkũgeragia gũteithũra mũratawe. Thutha wa gĩko gĩkĩ abitha ũcio nĩacokire gwĩthara na gũte mũcinga wake hakuhĩ na ceceni ya gũthima ũritũ wa ngari barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa. Kuna kisa ilitokea kama saa 4 usiku. Kuna mwanamke alikuwa urafiki na askari mmoja. Hiyo askari sijui kama alikuwa duty, alikuwa na bunduki. Wakaanza kukosana, ndio akapiga risasi, na kuna mwenzake mwanamke kuja kumuokoa vile vile, yeye akakongwa. Alikuwa anaacha mpelo mdogo tu. Naomba kama askari ni mlevi asipatiwe bunduki, kwa sababu kama hakuwa na bunduki hawezi hiyo msichana. Hiyo ni jambo mbaya sana, tunashangaa sana Kanyonyo. Kwa hivyo naomba kama ni hii kitu wa Kanyonyo, siwezi kuangalia watu wako wasipatiwe bunduki akiwa amelewa. Hiyo ni jambo mbaya sana. Mambo yenye niliona hapa haki si kufurahia. Kuna madam mmoja alikuwa rafiki na askari. Tunashindwa ni nini hii vifo imeingia nyingi katika nchi yetu ya Kenya. Watu huuawa kama mbuzi. Tunalaani hizo vitendo katika jina la Yesu Kristo. Sina maneno mengi. Huyo askari mahali alipo ajue ya kwamba hiyo mauai ambaye ametoa atakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩarutĩte mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a mathibitarĩ ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ arĩa makoretwo makĩrĩhia arwaru mathibitarĩ-inĩ ma level 1 nginyanagia level 4. Akĩaria na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi rĩrĩa makũmũcereire thingira-inĩ wa Iregi, President augĩte gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũrĩhio nĩguo atungatwo mathibitarĩ-inĩ ma gĩkĩro gĩkĩ amu nĩ marũgamĩrĩirwo rungu rwa mũbango wa SHA. President William Ruto nĩatĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wa thirikari yake kũgacĩrithia ũheani wa motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ guothe bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango wa SHA ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Taifa Care, rĩu akĩruta mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a mathibitarĩ ma mũingĩ arĩa marathiĩ na mbere na kũrĩhia motungata ma ũrigitani kũrĩ arwaru a kũinũka. Mũtongoria wa bũrũri augĩte nĩ mũgarũ na watho gwĩtia arwaru mbeca mathibitarĩ-inĩ ma gĩkĩro kĩa level 1 nginyagia level 4 kuona motungata maya nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ SHA. Mimi nataka nipatie ilani. I am sending a warning to facilities in our counties that still charge citizens in our dispensaries and our health centers and our level 4 facilities for outpatient, those who are still charging Kenyans for these government-paid facilities will have themselves to blame because we will go after them. Akĩaria rĩthingira-inĩ wa Iregi rĩrĩa gũcemanĩtie na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, rĩu nĩorĩtie kanjũ ya magavana ĩnyitanĩre na thirikari nene nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa ũrigitani ituri-inĩ ciothe cia bũrũri. Oho nĩanĩrĩire kũrugũrio kwa mũtaratara wa kũhũthĩra irore cia arwaru kũhĩtũkia marĩhi ma thibitarĩ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgũteithĩrĩria kũhĩtana na ciĩko cia ungumania iria iragũmĩire mũbango wa NHIF. Leo tarehe 4, Wizara ya Afya inaanzisha rasmi kwa level 4, level 5, level 6 biometric identification of citizens who are going to seek for treatment so that we can positively identify every citizen and we can get rid of fraud and fake claims that have threatened our healthcare system for far too long. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, President nĩeranĩire waki wa ndaraca ya Tharaka Nithi nĩ ũkwambĩrĩria ica ikuhĩ nĩguo kwararamia ndaraca ĩrĩa ĩrĩho kwa ihinda rĩrĩ na ũguo kũnina mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka ndaraca-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Gĩkundi kĩa atungatĩri a makanitha ma kĩroho nĩ matũgĩrĩtie rĩendekithia rĩa rũhonge rwa kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia rwa NACADA rĩa kuongerera gĩkĩro kĩa mĩaka ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkoragwo akĩnyua njohi kuma mĩaka 18 nginyanagia mĩaka 21. Atungatĩri aya mahinyĩrĩirie atĩ andũ a ũkũrũ wa mĩaka 18 nĩ ciana iria ciĩhokaga aciari ao kũmarũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao, na ũguo rĩendekithia rĩrĩ rĩkũnyita itemi inene harĩ gũtigĩrĩra njiarwo cia rũciũ cia bũrũri ũyũ nĩ ciagitĩrwo. Thikũ nini thutha wa rũhonge rwa kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia NACADA kũruta mendekithia merũ ma kũhũrana na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia, ikundi itiganĩte cia Akenya nĩ ithiĩte na mbere kũheana mawoni mao megiĩ mendekithia maya ma NACADA, aingĩ ao makĩrĩnyita mbaru na kũrĩtũgĩria ta rĩa bata mũnene harĩ gũthaitĩra njiarwa cia rũciũ cia bũrũri. Kĩrĩa kĩratũmire mĩaka ĩno yongongererwo kuma 18 nginya mĩaka 21 Nĩ meciria mega mũno tondũ gũtirĩ mwana ona ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ wa mĩaka 18 ũre depend ũre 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 ũrehe irio kana akeĩkĩra nguo. Ciothe ciumaga kwĩ mũciari, thukuru ĩrehagwo nĩ mũciari, Onokorwo nĩ mũirĩtu njuĩrĩ ĩthondekagio nĩ mũciari, gũtirĩ wĩra arutaga. Kũringana na gĩkundi kĩa atungatĩri a makanitha ma kĩroho kwa ihinda iraya aciari makoretwo na kĩgirĩko thutha wa kũũrwo nĩ ciana ciao rĩrĩa irĩ mathukuru-inĩ thutha wacio gwĩkuruhania na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia igũrũ rĩa gũkorwo ikinyĩtie mĩaka 18. Rĩu nĩ kũũru, ciana citũ iraingĩrio njohi-inĩ, Athuri makaingĩrio makaremwo nĩ makaremwo nĩ responsibility ciao nĩ ũndũ wa ũrĩu, yuthi makaremwo nĩ gũthoma, angĩ mandĩkĩtwo nginya mawĩra makabutwo mawĩra, angĩ makarwara makagũrũka, angĩ magakua. Igũrũ rĩa kwambatĩria mĩaka ĩrĩa mũndũ arĩtĩkĩragio gwĩkuruhania na thũgũrĩ ya njohi kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 21, Mendekithia maya ma NACADA mangĩkinyanĩra gũtuĩka watho mangĩcũngĩrĩria kũrũgamio kwa wendia wa njohi mĩkawa-inĩ na masupamaketi-inĩ. Mothe maya atungatĩri makiuga nĩ mekũhotithia ũrũngĩrĩru wa mĩtugo bũrũri-inĩ igũrũ rĩa kũhonokia ciana nyingĩ guothe bũrũri-inĩ. Tũtirauga biacara ya njohi ithuĩ twĩna thĩna nayo, twĩna thĩna na arĩa mendagĩria marenderia ciana citũ na angĩ makamenderia njohi njũru, angĩ makamenderia na online mitandao-inĩ ũgakorera ciana irenderio njohi nginya eh, angĩ me cukuru. Nĩ ndereti ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kũnyitithio thing'a nĩ ikundi itiganĩte cia Akenya, makĩria kumana na ũritũ mũnene ũrĩa mendekithia maya ma NACADA mangĩcũngĩrĩria harĩ mĩtugo na ũndũire wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Ngatho Mwaura Wagunya nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere makĩria ma aikari 4,000 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Voi nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na maĩ ma ndobori, ũndũ ũrĩa ũkinyĩtie mũthia mĩnyamarĩko ya mĩaka mĩingĩ ya wagi wa maĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria maĩ maya, mũrũgamĩrĩri mũnene na mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Hadi Kenya Stanley Kamau augĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩkũguna thukuru igĩrĩ cia mũthingi cia Kajire na Mchang'a o ũndũ ũmwe na thukuru wa cekondarĩ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ, na ihinda-inĩ o rĩu nĩ orĩtie atongoria matigane na ũteti na handũ-inĩ hake mekĩrĩre tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Maĩ maya menjetwo nĩ andũ a wendi mwega. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ twĩna politics cirathiĩ na mbere itarĩ njega na nĩ tũkwenda kũnina ũteti wa kũrumana, ũteti wa gũcocera, ũteti wa ũiru, Ũteti wa kũragana. Ũteti ũrĩa mwega tũkwenda nĩ ũteti wa maĩ, ũteti wa gĩthomo, ũteti wa kũhanda mĩtĩ, ũteti wa, wa irio. Tũtikwenda mathĩna macio mathĩ mothe mekuo. Na nĩ ngũria ateti, rĩrĩa mũndũ akwenda gwĩka maũndũ ma development thĩinĩ wa itũra rĩaku, onokorwo wĩ MCA, kana wĩ member of parliament, kana wĩ governor, metĩkĩrie meke maũndũ macio. Tondũ Development nyingĩ ciarega gũka tondũ mũndũ oka gwĩka kaũndũ ateti mareciria atĩ mũndũ ũcio aroka nĩgetha akarũgama gĩtĩ. Na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ rekei twambe tũige siasa thĩ, tũteithie andũ aitũ, rekei tũmahe maĩ, tũmahe gĩthomo, tũmahe irio cia kũrĩa, tũmeke empowerment tondũ ũcio nĩguo ũteti ũrĩa tũkwenda thĩinĩ wa matũra maya maitũ. No ũteti ũyũ ũngĩ wa haro, ũteti wa kũhũrana, ũteti wa kũrumana, ũteti wa gũcogera, macio mothe tũtiganei namo, twambe tũteithie andũ aitũ kahinda gaka. Asanteni. Arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩtangĩka kumana na ndinoho iria irananga mũcere wao na gũcũngĩrĩria hathara. Kũringana na arĩmi aya, ndinoho ici ikoretwo ikĩrenga mũcere wahandwo na ũkoma wothe kuona ndawa ĩrĩa ĩrĩga kũheanwo nĩ thirikari ndĩkoretwo ĩgĩteithia kũnina ndinoho ici ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩaria aratambũrũkia. Nĩ ndinoho mũthemba wa Post News iria ikoretwo arĩ gĩtango kũrĩ arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikĩananga mũcere na mũrĩmi agatigwo agĩtara hathara. Kũringana na arĩmi aya, ndinoho ici ikoretwo ikĩhithũkĩra mũcere ũrĩ natharĩ-inĩ ikaũrenga na hatirĩ kĩndũ mũrĩmi aratigĩrwo. Wona warĩkia kũhandwo mũgũnda-inĩ, akorwo nĩ ĩka ya mũcere, mũrĩmi akagetha nuthu, amu wothe ũkũrengwo nĩ ndinoho na ũkoma. Rengaga mũcere kuma wĩ nacarĩ, wĩ mũnini ta ũũ rĩu muona haha. Rĩu no nginya ũikare ũguo ũtarĩ maĩ, tondũ wekĩra maĩ ikarenga. Rĩu nĩ gwĩkĩra maĩ ũkaruta, wekĩra maĩ ũkaruta, rĩu ũkũraga ũguo na mathĩna mau ũtarĩ maĩ. Ningĩ twahanda, twacenjeria gũkũ ĩka, no nginya tũkaruta maĩ, tondũ ũngĩgwata nĩcio nĩ kũrenga, no irenge ũthire. Thengia wa arĩmi aya kwĩrutanĩria makĩhanda na gũtungata mũcere wao, magetha nĩ maithori kuona matuĩkĩte ngombo matekũgunĩka nĩ mũcere wao. Twathiĩ na mbere na thĩna ũcio wa ndinoho nĩ kũronania production ya mũcere nĩ ĩgũcoka thĩ, na rĩu harĩa tũkinyĩte production yacoka thĩ nĩ mũĩ Mwea nĩ tayo basket ya mũcere ũrĩa ũrutagwo ũproducagwo Kenya. So tũngĩũria thirikari kũngĩhotekeka yethe njĩra na kũgĩe na researches enough moke magerie o ũrĩa kwahotekeka mamenye ũrĩa tũgũteithania kũhũrana na ndinoho. Hau kabere nĩguo kweheria ndinoho ici, arĩmi maracirogotaga ĩmwe kwa ĩmwe magacite, ĩndĩ icokete na gĩkĩro kĩnene. Nĩ twathire hathara tondũ nĩ kweningĩnji twaeningĩnjaga andũ tũkandĩkana o gacuku twarĩhaga ciringi 30. Rĩu kũrĩa bara, kũrĩa ũrona bara gwatũraga kũnungĩte tondũ ndinoho wona wamĩruta maĩ-inĩ ndĩcabaibaga no gũkua ĩkuaga. So in our bid tũkĩgeria gũciruta mĩgũnda kũrĩa twaitaga bara gwatũraga mũrukĩ mũru mũno, kĩhera kĩũru mũno. Thirikari ĩkĩrehe ndawa ya kũnina ndinoho ici no handũ ha gũthira iraciarana makĩria na igatunguha na kuona arĩmi matirĩ na wĩki, rĩu mbombo cia ndawa iratinda mĩgongo-inĩ yao makĩhuhĩrĩria o ndawa ĩrĩa makinyĩra. He ndawa ĩyo ngugĩte thirikari yatĩkĩte initiative matũhe handũ ha gũciũraga ngwĩciria nĩ ta kũ multiply cia multiply ikĩingĩha mũno na ikĩnora tondũ matumbĩ maiyũrĩte gũkũ banding-inĩ. So twacokire ta gũcoka square one, koguo ndawa ĩyo ndĩarĩ effective. Unajua kuna konokono, konokono zile snails ambazo zimekuwa zinatuharibia hii mchere yetu kwa hii mashamba. Tushasema na sasa hata ile mambo ile jawabu hatujaipata. Hata angalau Mungu ni mzuri, saa nyingine kuna ndege wanatoka kwingine, anatuma ndege wanakuja kuokota okota. Sisi ni Mungu anatusaidia hapa juu ulituachilia. Ona twamoria tukamoria nyamu ici ni tucieka atia? Maugaga no marathuthuria ũhoro wa ndawa ya nyamu iriku. Nyamu ici impindikite ugakora nginya andu marabuthira mbinu ingi makabura ndawa ingi njuru muno na ndawa utangimenya iruma naku. Mũrĩmi akiuma kwĩ ndinoho ang'etheirwo nĩ thĩna wa gũthũkanga gwa barabara iria igereire maĩka-inĩ na ndangĩhota kumĩria mũcere kuma mũgũnda-inĩ, rĩu makĩĩta kwaga kũrĩha mbeca iria marĩhaga o kĩmera kũrĩ thirikari. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũtambo mwerũ wa gũkũrana arwaru rungu rwa mũtaratara wa ũrigitani wa SHA nĩguo kũhukia ũici na ungumania ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia motungata ma ũrigitani kũrĩ Akenya. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale ũrĩa ũgũtongoragia mĩhang'o ĩno thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU nĩ ahinyĩrĩirie mathibitarĩ mothe mahĩmbĩrie tekinoronjĩ ũheani-inĩ wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ta ũrĩa Matthew Ndung'u aratarĩria. Kwa mĩaka mĩingĩ rĩu, sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩũrwo nĩ mabirioni ma mbeca kũgerera ungumania mũkĩrũku na ũrĩa ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio nĩ arigiti na arũgamĩrĩri a mathibitarĩ. Kũratuĩka mathibitarĩ maingĩ makoretwo magĩkungia wara mũtaratara-inĩ mwerũ wa SHA na kũrĩhia arwaru mbeca makĩria, gũkũ angĩ makĩrĩhia motungata mataheanĩte ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩonereria thebũ ya SHA bũrũri-inĩ. Of the biometric and everything. And you can tell those who are scared. Nĩ kumana na ungumania ũyũ thirikari ĩrugũrĩtie mũtambo mwerũ wa gũkũrana arwaru ĩgĩtanya kũhukia ungumania sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na kũgacĩrithia ũheani wa motungata. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩwe ũgũtongoragia mĩhang'o ĩno akĩrutĩra mĩkana mathibitarĩ marĩa mekwaga kũrũmĩrĩra watho mwerũ wa gũthamĩria motungata maya nenda-inĩ. All SHA beneficiaries across the country. This innovation will secure access to health services without having physical documents. Your fingerprint will verify your identity securely. This biometric will help us in eliminating fraud and misuse of the benefits. It will also reduce paperwork. It shortens queues of our patients, and it ensures more time is spent on patient care. Mũtambo ũyũ wĩrĩkanĩte nĩ ũkuongerera ihinda rĩa mũrwaru na ndagĩtarĩ na kũnyihia raini ndaya mathibitarĩ-inĩ maratathi ma arwaru magĩthũrimwo. Gũkinyĩria rĩu mũtambo wa SHA ũrĩhĩte mathibitarĩ ciringi birioni 47.5, mathibitarĩ ma gĩkĩro kĩa level 2 na level 3 makĩamũkĩra birioni 6.9. Rĩrĩ namba ya Kenya arĩa meandĩkithĩtie mũtambo-inĩ wa SHA ĩgĩkĩrũka andũ mirioni 25. Facilities involved in double billing will be suspended. We are eliminating paper records across all public hospitals. So far, 24 counties are actively transitioning to hospital management information system. By November of 2025, all public hospitals will be fully digital. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Tũgarũrĩre oro hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ na kĩgomano kĩa mbere gĩa thukuru wa mathako bũrũri-inĩ Kenya Academy of Sports gĩkaharĩrio kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatano nginya mũthĩ wa Jumaa ya kiumia gĩkĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kĩgomano gĩkĩ gĩkarehe hamwe anyiti itemi kuma mathako-inĩ matiganĩte makĩgĩa na mweke wa kwarĩria na gũthomithia maingĩ megiĩ ũrĩa mangĩhũthĩra mathako ĩrĩ ta njĩra ya kwĩmathĩra ũboco. Kĩgomano gĩkĩ kĩambĩrĩirio ĩrĩ ta njĩra ya kũrũmĩrĩra watho wa mathako wa mwaka wa 2013. Symposium will have exhibitions where the sports industry and other institutions can showcase what they do. We'll have career mentorship forums for established sports professionals. We'll also have live demonstrations and skill workshops. We'll have the conference sessions and academic presentations. This has enabled us. We have launched 37 academies, and the aim before 2027, God willing, is that we will have sports academies in 290 constituencies throughout Kenya. Other than that, we have had very, very successful holiday camps. Like last year over Christmas, I think we had approximately 3,000 or so children in holiday camps across the country. Riboti ĩyo kuma iharo-inĩ citũ nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ na tũtambĩte kũrũga mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kana tũtambĩte gũikĩria reke twambe tũkũririkanie kĩũria gitũ hwainĩ ũyũ na tũcoke tũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri nini kuma kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV kũrũmĩrĩra kĩũria gitũ kĩrĩa tũrakũria hihi nĩ ũreciria mũtambo wa DSS nĩ wa kũguna arĩmi a kahũa nĩ ũreciria mũtambo wa DSS nĩ wa kũguna arĩmi a kahũa na tũkĩambĩrĩria kwamũkĩra macokio maku kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Mwarimũ Maina Junior kuma Karatina DSS ndĩrĩ hĩndĩ ĩrateithia mũrĩmi wa kahũa tondũ yũkĩte na njĩra ĩtarĩ na ũtheri DSS no thengio mwarimũ igwa macani iria pyrethrum etc iraga gũthiĩ the DSS way nĩkĩ ũũ nĩ mwarimũ Maina Junior kuma Karatina kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tony Muturi ũrauga I'm a member of Othaya Farmers Cooperative Society for many years. We have invested in society and managed to have our own miller. We are doing value addition. We were paid 158 shillings per kilo. If you decided DSS, our investment will collapse and we shall be poor. Thengio Tony Muturi. Karura kuma Gatundu urauga, hi, when is the payment done, at the end of the season or when immediately sold? Thengio nĩ kĩũria gĩaku, nĩ gũkorwo gĩcokerio. Dismas Mwaniki urauga, it's a big no, DSS haiwezi saidia hata kidogo. Thengio muno makiria niwe mwiroreri gukorwo ukiaraniria na ithuĩ, na ciũria ciaku nĩ igũkorwo igĩcokio ona twagĩcokereria thutha wa kuoya nditi, na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩcokereria na mũruna wakwa Kimani wa Ngũnjiri mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩguo agĩtwarithie na mbere gĩkũnjo kĩa mũthia kĩa ndereti ĩno. Tũikĩrie, nĩ tũgũcokereria. Ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjuku, Gĩcahũmi, Gathĩgi, Kĩandiga mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra ya gũkama ũgĩtũmĩra Sawa Milking Jelly, maguta marĩa makoragwo marĩ soft magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha.